matiagira kirumi na matiakuara. Niwete gerikithia ngari ngwe kemanyite ndimuku torukinyita mundu muku. Ndikugwatare twari yake. No ni hari urutani wa wilderness ya ng'aragu ya menya mweyo ndamenyire. Ni tondu wa ng'aragu ya menya mweyo omuthi oyo kirugo mutumia ucio tokaga to gwake kwinayo. Koguo ng'aragu ni amuhete nduiriro ya kumenya haria menya mweyo arugagirwo. Tahoya Ngai ng'aragu eke kaneneha Ngai akamuhe thaha Ngai akamuhe nduiriro mugathioro uguo Ngai arehete indo ciene akona we haha na tukaheo we wiki ukaheo na muhiriga wena ciana ciaku. You shall die on the table of my father's faithfulness. Amen. Hallelujah. Kone kina hende ukaheo na basari. Oh, gidiri. Ngai tell me domesticate me. Kone kina hende wetanero kadarathi ate hare mundu rendo wena tenda yakina Ngai areke hende tenda raheanwo ukora we strategically positioned by the God of the harvest. Nigetha kundu tahandite Ngai areke ukagetha ti tondu wa mbura ti tondu wa tiri kwagira ni tondu wiho na reke kwire hindi ya wilderness hagirire ukoro wiho na wiiguithanitie na Ngai wa magetha ndugubatara mbia muhuko mwena Ngai no ugethe kundu tahandite mwana rike rogoco ndonire gwitu the other day ndonire migunda haha bypass Ruiru tone hongikaraga nyambe hene ngere karutanania geography ya guku mandokora migunda aya makigura atoni migunda njira yothe na kumembure na kuria kungi guothe hindi ukigura migunda kinya mugunda wa 100 by 100 oro kinya ngiri 40,000 na nikathie keko hiki nganeo 80,000 ndara withi wakwa na mugunda ndika twe thara koigwa kana ikitikira yo hagiko torande gode hana bebe na kahua na jasi me doite rite na besere haga aya magurire hindi yo migunda yo na ndimumakie I don't know na kayareke ndimufundithio horo kindu gitagwo value addition no na haguri kihiko kihana dryness. God can use that condition to bring supply despite the dryness of today. Gaineshe paradigm. Imagine mugunda wa gwito kana rogoro wa gwito irio itana ko gorekana na mugunda cio mweaga. Migunda wa gwito eka ndikugura 2-3 million or so. 2 or 3 million eka. Na makinya utonga no rure witiri-ini ucio nduri wonekana eka emwe. Okewe eka emwe. Owo igana uthie kareni na ginya tiri wa kuhanda ihwa no uhoire ni wira wa giko kuruta mahiga takataka na mundu ucio eke emwe ugithi kugura background ukorage eke emwe roima milioni 500 tauni gatati backgrounds 500 uwe buka malaya milioni 10%. Atiriri mugunda wa background na wa gwito gicagiri ni mugunda uriku munoru wa gwito ni uriku ngihando irio wa gwito ni uriku ngiakwa nyumba ici rutari na mahiga ni wa gwito ni mugunda uriku kinya weta ni the best ni wa gwito no ni uriku ena value wa kuria kwa ngoma ngari watiriri niki githiaga na mbere ni tondu wa kindu giki migunda yo ya bypass na migunda yo ikareni na irunda na kuria kungi na muthaiga migunda yo ndibataraga kunora iweru-ini no wana ni rugitagwo weru wa mahiga no ni kuri kindu kimwe o hau membure hena weru-ri mugunda kiumaga ngiri 40 itoe milioni 3 gicagi oimaga 40 no president uyo wariho ageciria na uge wake agereria bara itagwo the northern bypass mugunda no uria wa ngiri 40 na mahiga nie kaita thumu wa nguku rori ngima ngiri 15 waka mugu 10 kaita thumu mugunda ucio wa milioni 3 ukongora ngiri 10 ati no milioni 3 na ngiri 10 wira typical na uyo we tauni oha mugunda uri muthamaki wa bururi agoka na itinga akenja agathondeka bypass mugunda ndo na hutio no bara yageraho utuko ucio mugunda wa ngiri 40 ukoima milioni 200 nduri thumu nduri mbura nduri ki wayo value ni tondu wa kuhetukirio bypass
na gwakirirwo. Ndogobatara kurirwo ni mbura, ndogobatara godfather, ndogobatara sponsor, ndogobatara mbabas, ndogobatara thumu wakwa ngoma. Ngai arogeria bypass yarogereire. Mĩgũnda yothe ĩgĩana vario ona ĩrĩ werũ-inĩ. Oh my God. Ngai no atũmenie gũka Nyeri. Ndĩhũthĩra na ti kwĩgoca, ndegoca gũcio ũcio baba arogoya. No atũme kũgĩa na JCM Nyeri, atũme andũ me haha. Tũkĩhetũkana ageni akwa rĩ, tũigue ng'ania thaka keyboard, ng'ania eka ũndũ mũna. Hau rĩ, mũndũ wĩhoendete wĩini rĩ, oige mũndũ ũcio nĩndamũhingũrĩra studio ĩrĩa nene mũno gĩtarũ kĩa Magigi Central Kenya. Nĩ tondũ wa kũhetũkwo nĩ niĩ hana bypass. On the flip side, ona inyuĩ no korwo nĩ inyuĩ bypass ĩrĩa mothe arenda akuhĩrĩrie inyuĩ. Ngai aromũgereria kĩ? Mĩgũnda ndĩendagio nĩ ũnoru wayo. Mĩgũnda yandĩkagwo atĩ hakuhĩ na borithi. Ona borithi ndĩrĩ mũgũnda-inĩ ũcio. Ĩrĩo hakuhĩ atĩ hena kanitha na ndĩrĩ mũgũnda-inĩ ũcio. Hena kanitha hakuhĩ na mũgũnda. Hena barabara hakuhĩ na mũgũnda. Hena thibitarĩ hakuhĩ na mũgũnda tũrore tũkue. Hena njera, nginya njera nĩ ta tũgũ, ona ngoma no ngoma. Njera thibitarĩ no bafu. Ati nginya hena njera. No korwo ngai kwenda hawi tondũ hakuhĩ na kĩng'ong'o ũkarigwo surely are you even normal? Cannot imagine that. No, nĩtuĩka marketing strategy tondũ hakuhĩ na hau hena nduka, hena broti, hena barabara. Ndagĩka ĩyo mũgũnda ũyũ wĩ haha guo ti mwake no nĩ wakĩrĩrwo. Ti mũgũnda gwakwo, nĩ mũgũnda gwakĩrĩrwo. Hallelujah. Koguo gĩcagi kwanyu rĩ, hakinya mũndũ mũtongu rĩ, oke agũre mũgũnda haha rĩ, wa 80,000 rĩ, ake nyũmba ya 200,000 rĩ, haha nĩ iba oke rĩ, agũre ake ngĩa 500,000 rĩ, mũtaranĩrio nĩ ũtonga rĩ, ona inyuĩ mwambukice gũtarĩ gĩthũngũ, mũgũnda wanyu ũkagĩa na value nĩ gwakĩrĩrwo. Kĩrĩa mũtarĩ, Ngai arokũhe network ya arata, mangĩtũma you a wilderness, wakĩrĩrwo nĩ andũ, no gatuĩka. From this day forward, I give you power to go and become. It is very sad. It is even satanic. Very demonic. Gũkorwo atĩ no ikaranie na mũndũ wĩna nda, ũkĩinũka hwaĩ-inĩ ũngũrũrĩtie nda, wongũrũria nda ciothe wainũkia. Ũikaranie na mũndũ wa bangi, ũkĩinũka hwaĩ-inĩ ũranunga njiri. Ũhagi ndanda, hanini ũkĩra ndanda. Ũhagi ndanda oro ũguo. Arokumio Jesu. Hallelujah. Hallelujah. Yani ũhagi ndanda, ũkĩinũka shati yako ĩna lipstick. Kwanja shati ĩna lipstick. Mero moyo kĩndũ tarĩte. Kĩrehe mero haha. Mascara. Ina maskati. Maskari. Na foundation. Ngia kagoto na foundation ya mũthingi. Tajira atĩrĩrĩ, waikaranie na mũndũ wĩna COVID, ũinũkie mũrirũ oro ũcio. Njũragia atĩrĩrĩ, ngoma ĩno ya kũrogota gĩko-rĩ, mwarutĩre kũ ciana cia Ngai. Ũrehaga nĩkĩ ũikarania gĩtonga, ũambukizwo ũtonga. Even wealth is a contagion. Mwana nĩ arogocwo. Waikaranie na mũndũ wĩna roho wa Ngai, ũinũke ũhana Ngai. Rekei ndĩmwĩre, mũthuri na mũtumia maikaranagia, mũkoenda nĩ brother na sister, mahananĩte. Tatoro maikaranitie na Jesu, mũthenya wa Jesu wa kũragwo, andũ makiuga ũyũ ahana Jesu. Maikarania manyuithania matua, manyuithania matare, Petro agĩkua ũyũ Jesu, ũkĩgĩa thĩinĩ wake, akĩona maothe no ta marĩa ma Jesu, na matiarĩ ya DNA, no kũrigitania ona thĩinĩ wa werũ, rigitania na Ngai, ũkainĩrwo thaburi, aya mahana mwathani wao, aya matokũhotwo nĩ takĩ, twĩkai habari ya Jesu. Bring your hands together and appreciate God. Tushangilie Bwana kwa makofi mazuri. Kĩu nĩkĩo gĩtũmĩte nyambatĩrwo gogoro rware. Ndĩmwĩre nĩ harĩ ũguo mũgĩkuhanĩrĩria wĩ werũ-inĩ na mũhanane nake. Ingĩmũtiga na kĩu ũmũthĩ, nĩngamũkora mũrĩ na Ngai na nĩngamũkora mũrĩ atongu. Ngũtuĩkĩra mũrata ũnduĩkĩra mũrata. Ngwambukize wega wa Ngai no thingu, ũniambukize ũtonga. Ngwambukize ũtonga, ũniambukize kũnyinĩra Ngai ona kũhoyagĩra. Tũyambukize na maũndũ. Tondũ kĩrĩa ũtarĩ Ngai nĩ ahete, mwĩrĩ wa Kristo ũgakinya itũũra. Ndĩrona atĩrĩrĩ, angĩkorwo mũgũnda wakagĩrĩrwo, ũkagĩa na value, nĩ harĩ thĩna ũngĩ, ona waganu ũngĩ nyonete gũkũ kwaraga riũa,
Kana ndo kahahura. No kandua ndamuno. Ugatuma njigwe ndenda Ngai na ngenda kumuturira. Matuko maria kuhenda ndaka 10 nigetha tekie. Tutiguthie muno tondu wa ciana. Ngona atiriri. Ukithie werũ-ini. Ukinye werũ-ini. Wa Sahara na Kalahari. Ukinye werũ na muthaka-ini wa Saudi Arabia. Kuria kwe muthaka muhiuta mwaki. Ciana cia Ngai na reko muigwa ndimwiraga. Na rekoro mwachi mwira ndimwiraga. Mwathani Ngai aramoco. Ukithie werũ-ini ucio. Kuihorete urugare munene. Ni kuri kindu kihandagwo gigakura. Ukambani. Mugaga Ukambani. Ni kundu kwi ng'aragu. Na mbura yuraga tari mata. No ngithi gucaria uigwa ati aragethire mboco kilo gunia 10 nuthu eka kakuzi. Aragetha ndengu anga Machakos anga Kitui. Ndengu na ndio mahadi wa ndengu agithi kuhanda ndengu kakuzi. Arare na iburi na gambuti. Na Shetani yakanaona gutondu riri. There's something that offends me very much. Ni kurakara reke ndakare. Let me get offended. Akara. Okinyaga taoni Nairobi. Ugacemania na mundu. Oyumete imara daima. Atengerete rocine thaigire. Athie wira restaurant. Ndagikero kono kimite restaurant. Athie imara daima wira. Ukarigwa tiriri. Yeke tatiga nigetha uri agire ri. Ndegire kuya kioneke nake uri oekire giake. No tukahikisha ni Shetani. Oyo wa imara daima. Akiga pia sikora mundu restaurant. Eri mararikanira koja. Ohuo ukora mundu afiririka nginya gacokore kumite. Magithinya makima. Ukora mundu agitinya makima 4 rucine 4. Athinya makima kugura indo. Magacemania na anya makima 3. Megwite gicagi. Kuria kwanda gwo mboga magire mboga. Na acoke agirete mboga nya makima. Mahitokanagira njira ta Shetani. Othiete kugira na goko to kwanyu ni weru. Na weru-ini cio wakwanyu kwagire pia. Kuri mundu hetwa ugini Ngai no kena thondeke bia Ngai takana reke uthi kundu kunene kwanyu kwina kindu ndugubata kuingira ndege no tuke milioni awe gukuru Nyeri. Ndirona ukithi matunda maria mahandagwo weru-ini ni kuri meloni na ni kuri cactus. Na cactus ni riagwo, it's very sweet and very nutritious. Kindu giki kihandagwo kou ni menya wa matumite King Solomon athi agatahe Solomon Islands. Chita okiruma na maruta macio aloe vera. Kiamo kiho kiruro kithondeka mirimu tanaite tu. Kihana kigurukia. Kiho gitwagita wate. Kiruma they call it a different mukwano or something. Oro regita. Ona kira itori urumu no te mugwano gu. Na we bigia no gudego waga. Yani kinyamo kiu macio mothe makuraga weru kundu gutare mai, kundu kuihorete riua na kundu kuina muthanga. Nikuo kwe matunda ma cactus. Stem ya cactus ni tunda. Ni horete mai na ni weru-ini gatagati. Watermelon kita watia. Metamelon. Melon onyene. Kinyamu kiu giothe gikuraga wega kuria kwi riua, kwi muthanga na gutari mai na gutari ng'ombe tiga thumu. Nikio kihurite kuo. Weru-ini kindu kihurite mai. Ukira riga uthi kwa kwina mai. Ukore kumaga nduma na mucere. Kindu tangira gitari na stew. Nikihanditwo mai-ini gitakina ngomo nakio. Uhande nduma ta giki mai-ini. Iture mai-ini kuma guciarwo nginya ihu riayo. Ihu ria nduma rikorio mai-ini. Ndego ere inyitaga muti wa nduma yukitio mai-ini. Kuma kuhanda na kuihutia na kuhanda ciothe ni mai-ini. Na riria kagethwo ona atindika mwana ya ciara ndumeyo nginya kuingia mwanake uruga gwakia. Yani niri kiombo kiumu kiduri berries onererwo mai-ini. No uthio kwa meloni muthanga-ini utare mai. Neo riua-ini nio ina mai. Ni kuri Ngai ugaruraga. Agatuma mundu withini wa wilderness. Cietagwo the kingdom dynamics. Agatuma mundu withini wa wilderness. Akagĩa na kindu gĩa kuinukia. Ni kuhoya Ngai ũrĩa ndungataga na ũrĩa mwĩtĩkĩtie ũhoro wake. Ati haria mũrĩ thĩinĩ waho mũtanoima ho-rĩ mũkoima ho nĩ gũtorania. Mũgĩthiĩ ũtonga-inĩ-rĩ ti thĩna mũkorĩra nĩ thĩna mũgakorwo mũhotete nĩgetha mũqualify gũthiĩ ũtonga-inĩ. Aroco Jesu. Thomera maandĩko macio my sister. Thĩinĩ wa Genesis 26 verse number 1. Thome macicio igĩrĩ ithatũ. Kĩambĩrĩria 26 hau mwari
wa mbere na riri bururi ucio ukigia ngaragu ingi thengia iria ya mbere yokite matuko ma Ibrahimu. It is very dangerous. It is very, very uncouth. Na moji tikirisha na siakai toni jo ni moji huwa na ni jo ni mona ngenda kuhoya hindi ya magongona muthikagirie ciugo ya twara ihoro aci, because it is very sad when your family operates under a vicious cycle. Ukoro family yanyu ni rigathiururika daimono mutakai thina wako. Tarikiriria Ngai etago Ngai wa Ibrahimu. Tari uyu etago Nyeri wa Mwangi. Mwangi ni thoguo kana nyuko. Mwangi ni father. Muriithi uyu etago Muriithi wa Mwangi. Mwangi ni brother kana father. Your father. Jita Muriithi wa Ndirango. Ndirango ni my sister kana mami. Ni my father. Koguo mundu eitanagia mundu tiranagia na ithe. Ugeto Muriithi wa Ndirango. Nyeri yanko Nyeri wa Mwangi. Haya. Muriithi wa Mwangi. Haya. No uge wao. Sami wao. Nyeri. Ya fale takote. Kana yomana. Aboi. Usiari. Amoi wa Karaja. Karaja ni your boyfriend. Do you know who you are? Karwa kahote. Neithe. Tagithikiririe. Ai ko mundu aitaragia na ithe. Mundu aitaragia na kira kinene. Te imagine Ngai. Eta Ngai Ibrahimu. Ibrahimu ni baba wa Ngai. Anyway. No ugieto gona Ngai. Handu hawitwo wa Ngai. Tegetagwo wa. Na muthe matuko marandiro kihaha. Niko thukagia theology nyingi muno. Andũ matarani understand mekuhikonini muno. Niko thukagia doctrine nyingi cio cina ucaitani. Tore mundu atubundithite tore nini. Agatwira tiriri. Ate Ngai ndagaya na gogo cina mundu. Na aigua garetie muno. Ngai Jehova Ngai utategira andu mauthi. Na ndugaya na gogo cina mundu na tugakena. Na matiuga Ngai. Ngai Masia. No Jesu Kristo oigire atiriri nigukoro aria othe akirukia Lazaro awa etikira kugocithia tondu aria othe makugocithagia ona ene ukabagocithia. Hallelujah. Ngai no aciogoci nawe. Amen. Mwana ya rogoco. Amen. Nigetha kuma umuthi wikage maundu tigetha ogocwo ni andu ukira andu magoce Ngai Ngai agwikira bacisi ariwe ndugacaria ugoci kuri andu reke baba akuhe ariwe. That is called the fatherly endorsement. Amen. Ureigire Jesu ni muru wakwa muiguagei na gikuru kia roho no nyende Ngai amwikire ruri ati ndukamenyekana wi wa Ngai utoigite baba oigite ona wiri ndanesini pathagia rogoco. Rĩu Ibrahimu ona Ngai etote Ngai wa Ibrahimu na jakuna ithaka nyomba ya Ibrahimu ni hari issue mari nayo tondu Ibrahimu muka ari thata na ndio kande mubundithio horo wa deliverance barajaria TV-ini magine mariku muno ujuri mo moda jaria horo wamo jitikiri mweri umwe jaririe ngoro huthu aginea ni wiki kidogo tukutanya wiki ya keri kutakuwa fire huko by the grace of God. Nikore na daimono yathanaga gwa Ibrahimu tondu Ibrahimu muka ari thata na hindi Ibrahimu Ngai areta wake no ukorwo wi murathime but it is not evident. You can be blessed but you cannot feel it. Sometimes it is painful and you feel betrayed. Gutire kindu kiuruma ta mutumia dada Ngai akurathimite na uigiriki wa nyama haria gutugira hagatugira haria gucoka na thiini hagacoka haria guthie mbere hagathie mbere ucoke wikire nguo thaka nguo ya 15-25 ucoke uguo na hai hiru ya 8 uthiete barabara uguo na thimu ya 200 na wathiko ya matatu. Yani glory ya kure ndihana hari urathi utonya ati weka matatu uyu uguo makira amen oreka ndingithi tondu hana gutonya Ngai takana muhe false glory ati no ume haha no guthia karatina na tondu era nguo ya 42 na ngore ciriki 10 no uthie maguru tungiheo lift tomona tari maheni Ngai takana reke woneke ta wi bia Ngai takana reke woneke ta wi muhiku tari muhiku
Arume makwehia magathie. Ngai aroreka ikue irogame na yohie irima rire kuagira. Ngai. Tugathi kumetera audioni ne kuagira riirui. Ndikana mwanyita thimu yo Ngai kumuteithia murendo agima. Uria mugire amenya roho ya makanitha. Ngai ndakana reke muohie. Wohie ngari irima rire takuagira. Mawikaritio huo afya center. Wetereire ngari cia guthie guka ira cireirwe kwaje ngari kwa ra igire uma hoco wetere kuma thaa 10 nikiwe taru hano no ngari muhiku na dari mundu very useless yani very useful do na very okay kiriro wo very are you even thinking about you are talking about the wife of God the wife of God wale mundu na mundu make yakiwekera amakiwekera ndugikirwo ni Ngai no ya Nyeri we mundu hika hali ndo ya jamu sama kali uru muno nie ndanathie wilderness Ngai nyokaga no ni tumatumenye Ngai ngithi kurikiria ni kubrania ukikije ni tukuhoya Ngai kama wilderness othiaga we mutugateri iboikare dikarathi urugamana meko hurukaze na urahujia urugamana mwena mutu ngalite kundu kuhujia my brothers and sisters na ndijoru urugathina kabo gutaugereire nito rwajira wina ndira nika understand na nika kuhitha kinya muthenya wa gwitiria na nika guthithanirira nigetha uria wanjukire agagukirira tutietitwo nigetha tuherithie twahonokire hena kirigiro kathie kundu mathiko na ikuru na aria twathi mathiko kwanja ni ruracio kana mathiko yani uikarite handu ta haha mathiko-ine gatika thutha uria wokuite ri uikara ukimuriithagia nduiguaga uhoro wa Ngai uiguaga uhoro wa uyu athi guthuguma mugathi guthuguma inyuothe ndageciria guikira ngari agutige wakia ukerwo coco wa irimu aria